Kwegwatangorera Nekwegwa wega ngoroine Tarora Medoyo wagai wakwa Kuria adutete Namana magne konene Dio wengi ugate Iena demo waside Gayoyo Gayole wa magega niate Wayaga medu Okaga hedea Nienginye tamoisho Hedere doshiakua Si alinya koda kanana Ogeka kiondo Shakwa iga shonoka Hello everyone Karibuni sana Tureda kuerera oharia turatigireire muthenya wa ira Picking it from where we left yesterday Na turathomaga ibuku ria Ecclesiastes chapter 9 verse 4 Na muthenya ndĩrenda tũnyitithanie na ibuku ria Acts chapter 10 34 Acts chapter 10 34 Ati muthenya wa umuthi Ngai no areka kiundu Ena nĩ ithuĩ nĩ harĩ andũ mekĩirwo kiundu I can see testimonies coming Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũririkania nĩ atĩ Ngai nĩ egũthogothania kiundu atĩ Ngai ũyũ wa magegania atĩa ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciĩharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai no nginya mwangi wa drum set how are you Ngai no nginya egwĩka kĩũndũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na Ngai nĩareka kĩũndũ na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts chapter 10 verse 34 no mbere nĩ kwenda tũthome thĩinĩ wa Ecclesiastes ĩkoiga atĩrĩrĩ 9 chapter 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ Anyone who is among the living has hope. Even a living dog is better off than a dead lion. Rĩandĩko rĩa Gĩkũyũ rĩkoiga atĩrĩrĩ Ecclesiastes nĩ wenda gũkũheretha atĩ kaba kĩgui kĩrĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ndĩrenda tũthome the Kikuyu version tũigue ũrĩa roiga tũthiĩ na mbere na tũcoke tũnyitithanie na Acts kana atũmwo 10:34 nake Petro akĩambĩrĩria kwaria akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndamenya nama atĩ Ngai ndarĩ mũthutũkanio. Another version says rĩu nĩ ndamenya nama atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. The English version says God is not a respecter of persons. Ati Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Acts chapter 4 verse 30 Acts chapter 10 verse 34 ĩkoiga atĩa nake Petro agĩkĩambĩrĩria kwaria akiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndamenya nama atĩ Ngai ndarĩ mũthutũkanio. Another version says atĩ rĩu nĩ ndamenya nama atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. He kiugo rwĩmbo rũinagwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Njeri oigaga atĩrĩrĩ atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Tene ndianyitaga nĩ atĩa kũrerwo no nĩ atĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ndatĩaga andũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mahana. He is not a respecter of persons. Yani wedaroraga the looks uria kuhana ii tokoro your looks today itingiendekana muno your appearance ndironekana tari njega muno ndingikorwo ikiguciriria mundu ndingikorwo igicommand respect no muthenya wa umuthi ri Ngai ri ucio utatiaga andu ni uria mahana their physical appearances. Ngai ndatĩaga andũ nĩ tondũ wa their physical appearances. Ngai ndarathimaga andũ because of their physical appearances. Kana agathutũkania. Maandĩko moiga thĩinĩ wa Acts chapter 10 verse 34
nake Petro akiambĩrĩria kwaria kiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndamenya atĩ Ngai ndarĩ mũthutũkanio, atĩ rĩu nĩ ndamenya Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. God is not a respecter of persons. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ when ũguo hana, maybe your appearance, maybe your certificates itingĩgucĩrĩria ona mũndũ onao, no Ngai nĩagũkũrathima. I want to assure you this, atĩ Ngai we, he will not look down on you. Ngai ndegũkũnyarara kana ndegũkũhũthia nĩ tondũ wa kũrĩa umĩte. Some of us have come from not very, very nice backgrounds. No Ngai ndagũtũthutũkania. Ngai ndegũtũnyarara nĩ tondũ wa kũrĩa tumĩte. Na nĩkĩo ndĩrakũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩagwĩka kĩũndũ. Could be right now you're looking at yourself. Okay, yũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ta niĩ rĩ, Ngai merera kũ? Ingĩrathimwo nĩ Ngai atĩa? Atĩ niĩ ta niĩ mwenyewe nĩguo nĩnjũĩ ũreyũria rĩ, how can I be a landlord or a landlady? Or how can I own a house? No kwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. And this year, mwaka ũyũ tũraria ũhoro waguo, God is dealing now with the nobodies. Ati God is dealing with the nobodies. Andũ arĩa monekaga matarĩ kĩene, acio nĩo Ngai aragarũranĩria mĩtũrĩre yao. Ngai nĩagũgwĩkĩra kĩũndũ kĩa magegania. Ngai agũkũringĩra kĩama kĩa magegania. Andũ makũrora ũguo marigagwo, ũyũ nĩwe, moranagie anga nĩwe, anga tiwe, anga nĩwe. Nĩ ũndũ wa ũrĩa woko hana, na Ngai nĩakaharĩrĩria ihinda rĩa gũkwambararia, ihinda rĩa gũtũma andũ acio mamenye atĩ he is not a respecter of persons. Ngai nĩarĩtũma kũgĩe na kĩũndũ kĩrĩa gĩgatũma umĩre wĩna riri. I don't know what kind of a function it is going to be, or I don't know what kind of a meeting it is going to be. No Ngai nĩagatũma andũ arĩa manakũnyarara, andũ arĩa manakũhũthia nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte, andũ arĩa manaria ũũru igũrũ rĩaku. Ngai nĩagatũma mũthenya ũmwe akũhumbĩte riri, gũkagĩa na mũthenya wa gũgũteithia. Ndiĩ kana ũgakorwo wĩ ũhiki, ndiĩ kana ũgakorwo wĩ mũcemanio wa mũthemba ũrĩkũ, ndiĩ kana ũgakorwo wĩ a board meeting. Ngai no aharĩrĩrie a board meeting, andũ moke arĩa manakũnyarara. I have seen it happen. Arĩa manakũnyarara gũkorwo kwĩna a particular board meeting, na we ũgakorwo we in that board meeting, the board that is going to make that crucial decision, ũgakorwo in that board meeting. No tondũ Ngai aka make sure atĩ we nĩwe ũkaingĩra wĩ wa mũico. Andũ arĩa makoragwo manakũhũthia Ngai nĩagatũma maikarĩte thĩinĩ wa that board meeting, me on the other side, mokĩte kambuni yaku kana yanyu mũthondekete, na wewe in that board that is making very important, very crucial decisions, Ngai atũme akwambararie. Ngai atũme mũthenya ũcio andũ arĩa manakũnyarara atĩ metereire the board of directors arĩa megũka mũcemanio ũcio, we nĩwe ũka appear. You will appear in that board meeting. Ti mũndũ wa gũcabua andũ cai, na ti mũndũ wa gũkahura metha, no ũka appear as one of the directors. They will be shocked. They will be shocked. Because God is not a respecter of persons. Na nĩ tondũ Ngai nĩarathiĩ gũgwĩkĩra kĩũndũ kĩa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ, Ngai ũyũ, Ngai ũrĩa wa magegania atĩa, woyaga mathuro ũkamatua ngirĩndi namba ĩmwe, matarĩ kĩene ũkamahumba na riri waku, mũtheni ũkamuoya ũkamũhumba na riri waku, ũkamũruta rũkũngũ-inĩ. Atĩ Ngai ũyũ kaĩ ewa magegania atĩa, ũyũ woyaga mathuro. Could be I'm speaking to a mathuro somewhere. Could be ndĩraria na mũndũ ona ũtakinyire class
8. Could be ndiraria na mundu utarekirie form 4. Could be ndiraria na mundu ono wanyitire D- thiini wa form 4. Could be ndiraria na mundu ono utahotire guthie thukuru. No acio nio metagwo mathuro in by the society. No acio nio ndirenda kwaria muthenya wa umuthi. Ate Ngai ucio oyaga mathuro akamatua grade na mbemwe na ndari mundu oragia kiuria. God is going to turn your life around. Ngai ewo to grade na mbemwe in that board meeting. I'm telling you, I don't know who I'm talking to. I don't know who I'm speaking to. Ate niko gakorwo muthenya umwe na a board meeting. Andu aria mana kunyarara ri, andu aria mana kuhuthia muno ri, maybe because of your background. Ngai ni agatuma we ni ugakorwo we one of the board of directors. Na waria mana tu ati nio moi muno ri, ati nio mehare iguru ri, ni ugakorwo we in that board meeting. Na ni ugakorwo okay make that crucial decision area magakorwo methereire niguo maheo a business deal, because God is not a respecter of persons. To them that have come late, to athoma thiini wa ibuku Acts chapter 10 verse 34, and this is Peter akiuga atiriri, ni Peter waigire akiuga atiriri ati ni ndamenya muthenya wa umuthi ati Ngai ndatiagira andu mauthi. He is not a respecter of persons. Ati Ngai ndari muthutukanio. Ati Ngai ndekuga ati tondu kwanyu gutiri kwana korwo kwina mundu wina degree, ati tondu kwanyu gutiri kwana korwo kwina mundu wanathoma nginya university, ati kou gutigakorwo he mundu koima ena say in the society. Because God is not a respecter of persons. Na tunyitithania na riandiko riria turathomire muthenya wa ira thiini wa Ecclesiastes chapter 9 verse 4 ikoiga atiriri ati kaba kiguikire muoyo gukira muruthi mukuo. Kaba kiguikire muoyo gukira muruthi mukuo. Na tondu wi muoyo ri, God is not a respecter of persons. Ati Ngai ndari muthutukanio, arathimaga mundu uria enda kwirathimira. So I don't know whom I'm speaking to. Ati ni hari muthenya ni tondu Ngai ndatiagira andu mauthi, arathimaga uria eyendeire, na tondu ni we Ngai ekuringira kiama, kiundu is going to happen. Turaria muthenya ohoro wegie kiundu it is something that you cannot even understand how it happened, how it came to be. Mundu wetwa James Macharia roiga, yeah, it happened to me. It can happen to others. You just believe in yourself. Believe in yourself and believe in this God. Ati he kiundu Ngai egwika, kiundu gikuhanika, kiundu kia magegania, kiundu gikugeria andu, kiundu gigatuma ati we wikarire handu in a boardroom, board of directors, ati ni we ugakorwo he andu magathithina gathithino gaceke. Todo one of the board of directors, aria magakorwo in that decision making chamber agakorwo ewe. Ni todo Ngai ni agugwikira kiundu. You should not limit God. Don't limit yourself. Just believe. He kiundu Ngai agugwikira, kiundu kia magegania, kiundu gigutuma giguikia handu ati urianagire na nene. Todo twathoma maandiko thiini wa Acts nio etagwo Atomwo chapter 10 verse 34. Ndrenda wandike hau Acts chapter 10 verse 34. Maandiko maroiga atiriri ni Petro waigire ati riu ni ndamenya muthenya wa umuthi ati Ngai ndari muthutukanio, ati God is not a respecter of persons. When ndĩrarĩria wĩ haha, when we ũrĩkoragwo okay we thiini wa those decision making bodies we ni tondu Ngai ni egũgwĩkĩra kiundu kia magegania. It doesn't matter where you are right now, it doesn't matter what you're going through today, but because God is not a respecter of persons, muthenya wa umuthi ndĩrenda wĩtĩkie na umĩrĩrie ati we muthenya umwe andu ne magakorora uguo mariguo uyu ni ng'ania kana ti ng'ania. And you know what happens? Andu tondu ne maretigira kukuria direct, mambagiriria kuria
chini ya maji. Uyo ni ng'ania. No when mere makuria mere newe. It is you. Todo gaine wega kiundo kia magegania. I want to tell you of something that I saw today. Hidato go inokaga neto thire thini wa traffic lights. Matawa mabaga magakia red, magasoka magakia yellow, magasoka magakia green. Could be today mwena waku itawa riria riakitie ni riria itune. The red light, it is what is operating now in your life. Don't panic. Ni todo itawa rioima red, rioka yellow. Yellow is to tell you that you should get prepared because green is coming. Could be today how we are in that situation. Itawa itune. Everything is red. Everything seems horrible in your life because you are in a traffic jam. No heko dukorea uradhie. You are headed for your destination. Your destiny is right ahead of you. No hahari. Hena itawa itune riakia. In traffic lights, we have red, yellow, and green. When when red comes, it tells you to stop. Could be today, haha ore, your life has come to a standstill. You have stopped. Anything in your life has stopped. Why? It is because the red light is on. And it doesn't matter. It doesn't mean that when the red light is on, that is the end of the journey. No. The reason as to why urugamite oguo ni tondu he andu ange Ngai arenda mahituke mwena uria ungi. Your time is coming. Itawa riaku riakane. Riu riatiga gutuika. Could be right now. Everything has stopped. Maybe I'm speaking to you. Everything has stopped. Anything that you try to do, everything has completely stopped. Nitodo, you are operating under a red light. Itawaitune in traffic light. Ekuweraga orogame. Niguari age mahetoke. At this time, your life is at standstill. Na de Moshe sa Israel in such a situation. Nona ke Musa akira cia na Israel atiriri. Stand still and see the salvation of the Lord. Na ni no gwigenda gukumiriria. Could be agekoro ni wenderariria ati muturire waku itawa rira rira operate ni red light. Red light. Dokamake, yellow is coming. Itawa rira yellow ni riroka. Itawa rira yellow ni gukuonia ati riu ni guthie turi hakuhi kuhingurirwo. Na nikio njukire haha this is an indication that now you have moved from now the red light reu urathie reu you are operating under the yellow light. The yellow light is telling you get prepared, engage your gear, get prepared because the green light is coming. Na green light yoka no gukira to gukira headed to our destination. Your life has stopped. Thank God at the way fara. Na dole me fara. Itawaria higuri oria green no guthie to guthie. Kindu kira itagenda weke, don't put yourself into the parking lot. Put yourself on the road. Onokoro itawa ni riakanite itune ati maundu mothe riu ni matune. Danger everywhere. Nothing is working for you. It is because you are operating under the red light. Yellow light is coming. Now after the yellow light, it is a night of the yellow light. It is the night of a yellow light. We are going to have the green light. Green light. So please don't give up. Why? Because God is going to do a keondo. Keondo. Gayabu wekera keondo. Gayoyo. Gayore wa manganganyata.
Okaga hedere niye ginyeta moisho. Hedere adoshiako siale ya modekerena. Ogeka ke ondo atiageka ke. Ogeka ke ondo atiageka tia. Ageka ke ondo doshiakwa igasonoka. Ogeka ke ondo doshiakwa igasonoka. Okaga hedere nienginyeta mwisho. Ogeka ke ondo doshiakwa igasonoka. Right now, hihi tokorwa haria uri ati ni itawa itune muturire-ini waku, you are in a traffic light, na riu in a traffic jam, no kiria giakanite ni itawa itune. I want to encourage you. Itawa itune, it doesn't last forever. Itawa itune ni riekuehera. Toke yellow ni odraigwe gitwo amber. Now from amber we go to green light. Green light yoka, my friend, no demon, nobody can stop you. Itawa ria green rioka, ria kia muturire-ini waku, because this is the night that God is going to show or to light or to show you this green light. Is going to give you this green light. Itawa ria green riaka noguo, nobody can stop you. Nobody, even the policeman, he cannot stop you. No demon is going to stop you from going to your destination. Todo Gai niagweka kiundu. Gai muthenya wa umuthi. The reason as to why you're watching this live broadcast, it is because this is your night. Gai niareka kiundu. Itawa ria green riakane. If you ne koro ne guthii riu. Uria ciana cia Israeli ciakanirio itawa ria green. Iria itune rikigia njira makiringa magithie the other side. It doesn't matter who is coming after you. It doesn't matter the enemy behind you. No muthenya wa umuthi itawa ria green riakana. I'm telling you, no demon. Tondu mandiko moigaga ihinda ria kinya Ngai niagatuma maundu mothe magirire. Itawa ni riegwakana ria green. Na wahingũrĩrwo gũtirĩ mũndũ kĩndũ kana ũndũ gĩkũgiria Ngai akũrathime, because you will be operating under a green light thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Can you say amen? Ngai nĩagwĩka kĩũndũ in your life, and I'm very sure, I feel it in my spirit, atĩ we ndĩrarĩria nĩwe Ngai agwĩkĩra kĩũndũ. It doesn't matter what you've been going through. It doesn't matter what has stopped in your life, but I have given you just that simple illustration of traffic lights. Right now, and nothing is moving. Nothing is moving. It is because we are under the red light. When the red light is on in a traffic jam, it tells you, or it means you stop. So everything has stopped in your life. But soon, yellow light, then green light. When the green light comes, no demon, nobody is going to stop you. You will be unstoppable. Blessing after blessing, favor after favor, I'm telling you. Don't give up. I don't want you to give up. I want you to keep your faith alive. Why? Because the green light is about to show. Nobody can stop us. Nobody will stop us. We are heading to our destination. Nothing is happening. Nothing is showing. Nothing. Nothing. Even a relationship. Nothing is working in your life. Why? Because you are operating under the red light. And the red light says you stop.
Now, after the red light, here comes the yellow light. The yellow light, it prepares you now for the green light. Todo hagioka red, then green. No ne hakoragwo na gaka interface. Gaka in between the red and the green. Why I'm speaking to you, it is because now this is your yellow light moment. You are now in your yellow light moment. Yesterday, before you heard this word, you were operating in a red light moment. Tonight, Modo Weto George Kefue Kamau. Tonight, now we are in the yellow light moment. The yellow light, from the red light, the yellow light tells you that we are about to take off. Get engaged. Tiga korora, don't be distracted. Tiga korora miena. Focus, because the green light is about to show. Tuhamwe. Ngayoyo. Yoyo amaganga nyata. Okaga hedere. Niengi nyeta moisho. Nyoki nyeta moisho. We itawa ine ya ready. Leu ndirira turuga itawa ine ya yero. Hedere ya dushiakwa. Hale iya gotekerera. Matiramenya ati itawa leu nego kariro karia green. Ogeka kiundu dushiakwa igashonoka. Then you was Acts chapter 4, chapter 10, verse 34. This is now Peter. Akeri, akiugaterere. Ati nedamanya omuthi. Ati gai dakiagira. Tigotea gotea. Dateagira ado mauthi. Dateaga ado kurigana na oria mauthi mao mahana. Kurigana na their appearance, your physical appearance. Mauthi ni physical appearance. Let me just teach you this. Mauthi nege koyokia the appearance, the outside appearance. Could be your outside appearance, it is not pleasing at all because you've been so beaten by life. But that does not make God move in your life. Muvenya wa umuthi ni ukomenya ati God is not a respecter of persons. Ati gaida tiagira andu mauthi. Muvenya wa umuthi Ngai ni agugwikira kiundu. Muvenya wa umuthi itawa ria green nirirakia na riakia no guthi. Thank you. Pauline James no domera these traffic lights. We have, can you just look at this comment ya Pauline James? Niekera twabageri na green na red, amber and green. No like demete green. No like demete yellow, because this is what we understand. We have red, yellow and green. Na muvenya wa umuthi ndirenda o confess na witikia ati itawa mubi wage koiwe mwega ndakugeithia muno ati itawa ria green ri gwakana muturire-ini waku tuhingũrĩrwo tuthie kuria tuthiaga Ngai atũringĩre kiama kia magegania andu makurora uguo makarigwo makoria niwe kana tiwe. Na ndakwĩra muthenya wa umuthi Ngai ni areharĩrĩria ihinda andu aria othe mana kunyarara kuria guothe wanahuthio. Ngai ni areharĩrĩria muthenya Ngai akuhumbĩte riri wĩthambĩte ũgekamũra no ĩthimwe Ngai ni arehaga kĩũndũma ũgekĩra nguo igagwĩtĩkĩra ũgekĩra kĩratũ gĩgagwĩtĩkĩra ũgakĩndũ gacuĩrĩ gagagwĩtĩkĩra, because the red light has shown. Nitodo, you will be operating under the green light. The green light. Ate ogekera gakuo gagagwetekira.
ucoke ngai akurathima na kamutokaya. Am I speaking to someone? Ngai akurathima na kamutokaya. Ngai agukoro agukothanetie kiundu. Please don't stop doing those calculations. Todo ona weka mathabu macio ndungiona anja ati uria Ngai egukurathima. How will I become a director? How will I appear in that board of directors? Ni todo Ngai ni egwithogothania kiundu na Ngai agatuma reke gwire ma we Ngai aguthogothania kiundu ma ui Ngai ni todo ni agagwitira tho ciaku ni agagwitira aria mana kunyarara. Let me just tell you something. God has a way of showing off. Ngai we mwenyewe agiteithia henderia todo ni ukoretwo thiini wa itawa ria red. To those who have come late, twathoma thiini wa Acts chapter 10 verse 34 iria yugaga ati ni ndamenya umuthi ati Ngai ndatiagira andu mauthi. God is not a respecter of persons. Koguo nikio ndirakwariria we mwenyewe ati he hindi Ngai arivanga na tugakorwo ona in this present life ona tutiguthie kuraihu todo Ngai ni eguthogothania kiundu uri ikora. I want you to start seeing yourself in a board of directors meeting, you being one of the directors. Ngai akahaririria andu aria mana kunyarara, andu aria manaria uru iguru riaku, andu aria manoiga ati wewe useless. Ngai akahaririria muthenya umwe. Oh my friend, gakuo gagakorwo gagwitikirite todo tale ona ongekira kigiti gwitikira. When you are operating under the red light, I'm giving this illustration, traffic light. This is something that I saw today, Jainoka. Dethi ni wa traffic jam. Dona matawa, ria baria kiaria red twaikara, ria coka rioka ria green, ria coka ria green ritikaraga muno. It ushers you into now the green light. And in my spirit, I perceived something. Damanya, this is what is going to happen to us. Where ukoretwo muturire waku urugamite ka ni todo you are operating under the red light and there is nothing you can do about it. You just wait. Itawale uniri kwehera rioke ria yellow, rioka ria yellow. The yellow light ushers you now into the green light. Itawale ya green ria kana todo ni raka na muthenya wa umuthi. Ria gwakanira, everything will align itself. Maundu mothe, they will align itself. You will not struggle because the green light says go. Neguthie riu Ngai ni egugwikira kiundu kia magegania na ndakwira ndukambiria gwika mathabu ati wambiria kuga riu ni agagoragwo ndihukai riu angani ngoragwo hana atia. Let me just tell you something. Muthenya wa ira ni ndirahitukiria hare hetagwo Ngirogoni. Ndijue ni muyi Ngirogoni haria kenda hakoragwo na petrol station ya Shell na ni hari muharuruko munene muno haria handu hetagwo Coast Bus. No Coast Bus sikoragwo hau na hindi mwe hau niho ndendagiria nguo cia mutumba mifuto ndagiraga gikomba na twaragira hau metha-ini hakoragwo na hoka nyingi muno. And I was among those hawkers. I want you to listen to this because God is not a respecter of persons. Tutwathoma thĩinĩ wa Acts chapter 10 verse 34. You go through a test so that you can have a testimony. So, ndiye ni aigana ndenda mwamba munjire kana hii ni mura he mundu uwi haria muharuruko-ini wa Coast Bus haria Ngirogoni. Nyambe ngude ndawa munjire kana ni muraririkana. Kamuharuruko-ini kau ri niho ndendagiria nguo cia mutumba. Thutha wa kuhurwo ni maisha muno,
nguo icio ontiate ona ndai na capital ndathire Gikomba, and I'll never forget this, and I'm going to look for that woman. I think I had only 4,000. No wait, we carry to go the Korea bill. Ni ndathire hindi imwe ugetuika riu ni rita rĩa Korea gwetagwo Korea camera. Nguo cikiuma cia ciringi 15,000. Niĩ ndirĩ ndathiĩ na ũguo. Na turari horo wa kamuharũrũko karĩa ke harĩa ha Coast Bus harĩa town ni Girogono. Mutumia ũcio mendagia na brother yake. Mutumia ũcio rĩrĩa andorire nĩ anjiguĩrĩire tha. Thank you Penina Muthoni waigani hoye. Mũndũ gwĩtwo Mũkenyi wanjĩra nĩ hoye. Florence Kamau wanjĩra nĩ Esther Kirui wanjĩra nĩ ũĩ handũ hau. Shiro Kamau wanjĩra nĩ hoye mũno. Rĩu hau he mũharũrũko-inĩ niho ndarĩ na kimetha kiu twathiĩte Mũrango ũkaire ngwĩcia warĩ Mũrango wa ndiĩ nĩ kũndũ gwatharĩtio wa Kĩoro tondũ nĩ hacoretwo kairĩtu koguo Mũrango wa ladies ucio nĩguo twekerire magũrũ Mũrango rĩu gathondekwo metha rĩu hau nĩho tũigaga nguo citũ. No toikarite hau ri muturire wa hau ndwari mwega because after every 30 minutes ni twatengeragio ni kanju. After every tothiete muno twaikaraga kindu 1 hour. After 1 hour kanju ni yokaga na tugatengerio muno tuguite nguo na makonia ngathie ndengerete na muthenya umwe ni ndirikanaga ni twathire tukiingira lodging tondu ni kura turora twathire tukiingira lodging tuona mwanake wetagwo Gathukia kuu niko twathire tukihitha tugithie tugikora mutumia aria makomborithagia lodging icio cia Nabukianda tugithie tukimura ni kanju turorera na kiagithie agiturorera. But I used to make a prayer before God ati God ukadirikana ati we ugaga you are not a respecter of persons ukadirikana muthenya umwe. So we used to have such kind of tours kitaka marathon. After every 1 hour kanju igoka tugatengerio andu makanyitwo aria manyitwo magathie na tukathie tukamagira magathie makahakana magacoka. No, God is so gracious ati ona muthenya umwe nie ndianyitirwo ni kanju handu ha muturire wa twaikaraga twakombaga irio he mutumia wiho wokaga gatwenderia irio okaga na ndoo ya stew na ndoo ya cabaci na ndoo ina mai riu tukagura irio gwĩcia irio iria ciarĩ cia goro mũno rĩ ciarĩ cia ciringi 30 cabaci na minji na tuboga. So I'm taking you somewhere. No muthenya umwe njikarite hau ri ni kwahingũrirwo station, the first vernacular station. Guess which? Kameme FM ikihingũrwo. Na rĩu njikarite hau ũguo thutha wa gũtengerio ni kanju ri aba wambe tige hau nyambe ngũririkanie kaũndũ kamwe ni hari andu mokaga twi hau. I remember one lady ni muiritu we wokire hau ũguo twathoma nake na kanitha twikarĩte oro hau ri orire tũraria ri ngwĩcia nĩ wĩira andutagira twikarĩte oro ũguo ri the sign ya kuonania ati kanju ni yoka ni kihuni kiahuhagwo na kiahuhagwo ni andu metagwo mundu ria wahuhaga etagwo Githugu. Ucio ni wathia Githugu is a watch tower. Marako magaine moigaga ati the name of the Lord is a strong tower where the righteous run to it and they are saved. Now there is a watch tower in every prison or in every military camp. There is a watch tower whereby ekoragwo ndaihu na nĩ hakoragwo na andũ mehara igũrũ just to watch over
just in case an enemy appears, they alert the whole barrack. It operates like an army barrack. They streets here. They na adwasio maikaraga in the watchtower. Na metagwo ithugu kana githugu. Because I went through this. Nebo hedemwe gakoro dena testimony. Christine Pangrasio aroiga atiri twanyitagwo ni jaza na kia gui kiria kia blue kia kuaga gui cia City Hall. Yes, huyu alikuwa hoka mundu gwetwo Christine Pangrasio twagitaka kia gui tondu gia kuaga gui cia kanjo na kai otoraga ku nyandikira unjire. So theni wa hoka nigo koragwo. The topic is about God is not a respecter of persons. Na tuwathoma theni wa Acts chapter 10 verse 34. Dedo higwe na wabelie guthoma. So what happened? These guys mahuaga kihuni athi ona mundu ucio na ndakoragwo ewe akiedia guo. We akoragwo ni twamuheaga mucara tondu we niwe githugu. Ni wathi akorora na athi arora ona kanjo akahuha kihuni na yothe tukora. So you might wonder how these guys get to know at the kanjo ni moka. Because there is a person nedona mundu gwetu ani mamake metagwo ithugu kana githugu. Newe akarora wetagwo kuria githugu akarora akona area ni kanjo na thia kurora kuraihu muno akahuha kihuni. So leo hende mweto ikarite hahogu. I'm taking you somewhere. To ikarite hahogu wore nidoka dacererwo a certain lady nioka are very smart nina nide haha ne kuhoka draho na twathomana kanitha omwe itukiaria ngwiciria ni andorire gwa kirigo riu uyu nake ri uyu akoimirira ngwiciria ni andoraga akana gutiri kundu ngoimirira and maybe I would add up to nothing. Do you know why? Because I was operating under the red light. We're talking of street lights. I mean the traffic lights. We have the red, yellow and green. Had the way that we were operating under that red light, maundu maku makorogo marugamite ka. So maundu maku marugamite ka na ndukananyarare mundu simply because ati ni arugamite oguo no ni tondu itawa riria riakitie muturire-ini wake ni itawa ria red. No mundu itawa ria green ni riri akana na mundu ucio athie umwiroreire oguo akinye destiny-ini yake. Koguo muiretu ni okire akindorora oguo ndiri hau jikarite gukehugo kihuni arute akoretwo andutira riu uri wira wa kanitha mwathani ni ahonokethi ni ajikite maundu mega agai ki kihuni kiahuhwo ni ndiatindaniriire na wira uria arutaga nie no nguo ciakwa ndoire tugitengera kuma muthenya ucio muiritu ucio ni arikirie na nie nage gwiciria akiona uyu ni mundu wa wana akiona uyu ni ino ni huka rutagwo huka ino ni huka ona irio ndakare ikinye mwiri ndio gutire huka no tondu hindi cio after every 1 hour you're on the run. No kwenda gukuririkana atiri gukurikania atiri maandiko ma Ngai moiga atiri theni wa Acts chapter 10 verse 35 verse 34 koiga atiri nake Petro agikiambiriria kwaria akiuga atiri riu ni ndamenya nama ati Ngai ndari muthutukanio ati riu ni ndamenya nama Ngai ndatiagira andu mauthi muthenya wa umuthi Ngai ni agukuringira kiama kia magegania ati andu ni mariuga aria mana kunyarara ni mariuga ati riu ni ndamenya nama ati Ngai ndatiagira andu mauthi
akorwo ni mundu uyu ugwitwo Wamso, akorwo ni mundu uyu ugwitwo Catherine Mwiro, akorwo ni Karosa, akorwo ni Mary Jackson, akorwo ni mamake Lawrence, ati uyu niwe uratwarithia ngari ino, akorwo uyu ni mundu ugwitwo Charlotte Peter, ati akorwo ni uyu andu moige ati Ngai ndatiagira andu mauthi. I'm waiting for this day. Ngai ni egukuringira kiama kia magegania. So hindi o taikarite oro hau ni ndagitengerire na ngwiciria kuma muiritu ucio akiona riu ndihuka ni atiganire na maundu makwa na agitigana na uhoro wakwa. Koguo ona riu akiruguo she dismissed me. No kwenda gukuririkania atiriri ati God is not a respecter of persons. Na muthenya wa ira turathoma thiini wa kirekaniro Ecclesiastes chapter 9 verse 4. Ati kigui kire muoyo kire bata gukira muruthi muku. Ati kaba kigui kire muoyo gukira muruthi muku. Dikwenda kuwe ngoro. I want you to keep your faith alive. Mundu gwetwo Peter Kuria. Teresia Njoki, Moses Kamau, I don't want you to give up. I'm telling you, ati Ngai egukuringira kiama kia magegania. No yo wamenya thimo yakwa ni iriku. Okay. Ati Ngai egukuringira kiama kia magegania. Ngai egukuringira kiama kia magegania. Ati hindi imwe andu acio ni marai confess moigi atiriri. Now we are reading in Acts chapter 10 verse 34. I want you to keep on exercising your faith. Christine ore wale hoka ajira maniane niko Saudia na kam Kenya this end month na nitakutafuta ni ugoka ujalie usiale hoka mwanzangu ati ando ne makaria moigi atiriri otoria Petro igire thiini wa Acts 10 chapter 34. Na ke Petro akiambiriria kwaria akiuga atiri ni mari ambiriria kwaria makoiga atia riu ni ndamenya nama niguo makoiga ati Ngai ndari muthutukanio ati ni ndamenya nama Ngai ndatiagira andu mauthi. Don't give up, live up, don't give up. Ngai ne gwathikania kiundu ona ni guthogothania tondu etagwo muthogothania ndio kana raigwa andu makiuga Ngai ni muthogothania. Ngai no athogothanie kiundu muthenya wa umuthi wikore ati wikarite in that boardroom, you being as one of the board of directors aria metereirwo, they make those crucial decisions. Oh my goodness, andu aria mana kunyararithia muthenya wa umuthi, andu acio tondu ni ndirikanaga he mundu mwe wathire akiuga mucie ati ngoragwo ndi muici. He mundu mwe wathire akiuga mucie ati njuguna wanyu atuikire muici. Ati tondu ni ona gutengeretio ni huka na thigari na ni kanju na thigari athiri akiuga uguo. No ndaramenya ati ni am operating under the red light in the traffic lights. Nekore red, yellow and green. So when your life is operating under the red light, nothing in your life works. Because you are operating under the red light. Kogu adwasio manyararaga kana mahuthagia because muturire wakwa wale under the red light. So don't despise anyone simply because he or she is operating under the red light. Itawale ya red ria hora riukaga ria yellow. Ria yellow gikoragwo rigikwira get prepared because we are taking off. Tonight I'm telling you, get prepared because we are getting off. Muthenya wa umuthi ni guthire, we are taking off and we are taking off with high speed. Na red, green light yoka, it doesn't matter. Kana ni muthigari kana no. Nobody can, nothing can stop you. Negothie to gothie. So right now, mundu cio raroroka munyarara. Kana ringi andu marakurora magakunyarara. Please tell them you are operating under the red light. Your green light is coming soon.
No imagine ando mathire maki uru mwathiria kiugate uyu ate ona wamwona akoragwe muici aine muici wa taoni mana ana just a hawker ndacaragia tũbeca twa gwĩthomithia andũ nĩ maririe maũndũ maingĩ and they dismissed me na hĩndĩ ĩyo rĩ ũririkane nĩ ndainĩte karwĩmbo karĩa ndainĩte na tondũ tinie ndarĩhĩte I was not the producer nĩ gwarĩ na andũ metagwo ma producer mendagia nyĩmbo makĩrĩaga nyĩmbo citũ makĩrĩaga hĩndĩ ĩmwe njikarĩte oro hau kameme gakĩambĩrĩrio kĩigua karwĩmbo gakwa kahũrwo and all the rights for my song they were taken by someone else. All my copyrights siakarwĩmbo kau cioetwo nĩ mũndũ simply because I had nothing. Peter Wangari, how are you? Karibuni sana. Mutwathoma thĩinĩ wa Acts chapter 10:34 na twaigua atĩ God is not a respecter of person. Na twacoka ndakũhe illustration ya traffic light. We have red, yellow and green. There is nothing that is happening. There is nothing that is working. Umenye ati you are operating under the red light. And the red light is going off. Green light is being ushered by the yellow light. Don't give up. So, nidandikagĩrĩria karwĩmbo kau gakĩhũrwo thĩinĩ wa kameme. Ngaigua ũru. Ona ndingĩrire mũndũ karwĩmbo kau nĩ gakwa. Ndiũĩ kana ũrona atĩ kĩndũ nĩ gĩaku. But you cannot. You have no right. Gera Ngai akadirikana. And I started desiring. Ate ni rĩu ndonaga Kai ni no ndutebera no ndĩkore kũndũ ta gũkũ. No ndĩkore kũndũ ta kũu rĩu kameme. You know? But God is not a respecter of persons. God idirikanie. It doesn't matter. Maandĩko moiga kaba kĩgui kĩrĩ muoyo gukira muruthi mukuo muruthi ndirakwirire ukoragwo niguo king of the jungle. How many kings have fallen asleep? Riu twinawe haha uririkane ona Moi ni arakwire. So you and Moi, you are better off tondu ndowe rucio rwaku Ngai agigutua ki kaba kĩgui kĩrĩ muoyo gukira muruthi mukuo. Na nĩ guthoma reke tuthome thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 9 verse 4. Reke tuthome toigue wega nĩ tondũ wahota kwĩona rĩngĩ marakuona ta wĩ kĩgui but wĩ muoyo nĩ wĩtagwo kũherethwo. 9 and verse 4 ĩkoiga atĩa? No ũrĩa ũrĩ thiritũ na arĩa marĩ muoyo nĩ akoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Wĩ na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ wĩ muoyo. Amu ngui ĩrĩ muoyo nĩ njega kũrĩ mũrũthi mũkuo. Twendelee. Tondũ arĩa me muoyo nĩ moĩ atĩ nĩ magakua. No arĩa akuo matirĩ na ũndũ moĩ na matirĩ na mũcara ũngĩ nĩ mariganĩire. Naguo wendo wao na rũthũũro rwao na merirĩria mao ciothe ciakuanĩire nao. Mr. Muthama nĩ waririkana those days karwĩmbo gakwa kahũragwo kainaga atĩrĩrĩ. Let me just do it. Gomaroiga meyametwo maendeleo varia nao mara cietwo maica maigũrũ ũici no tunyani cietwo gũtonga na ihenya tondũ ngoma ndarenda akahĩa wiki. Believe it or not, that was my song. Na rwathakagwo thĩinĩ wa radio, rwathakwo thĩinĩ wa TVs. That was my song, but I didn't have rights over that song. Why? Tondũ ndathire twathiaga mũkoyo nĩ ma producer rwĩmbo rũgathiĩ rũkarutwo magathiĩ makendagia. You had no rights. But God is not a respecter of persons. Maandĩko ma Ngai nĩguo maroiga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro harĩa twathoma thĩinĩ wa Acts chapter 10 verse 34 atĩ yes, that song was mine.
Omaroiga meia metoma edere Varia na umara Shetwa maisha maigoro Oishino tunyani Sietwa gotonga na ihenya Tondongo madareda akahevi Menya ngoma kwa kihenia anania Makendia mwe ugonda kimwira hithembia. Guys, we have gone through a lot. No really. Madiko maroiga atia. Kafakigu ikire muoyo gukira muruthi mukuo. We are not going to give up. Na madiko masoka moiga theni wa Acts chapter 10:34 how we ordered odrikane at God is not a respecter. God is not a respecter of persons. That they are adon todo their outside appearance. So, leo hindi odira thikiriria karumbo gako karahuro kameme kahingururo uguo. Gera Ngai ukandeheria ri. Ngai ndire na hinya. Ukandeheria ri. Na leo ndia ndehoka twathikagiria na karendio kare ka mutumia ucio watuthagiria irio no ndingienda kuga ati ni ndiraina hau tondu ona ingĩigire ni ndiraina rwĩmbo rũu hoka icio ciothe no gũthekera cingĩathekereire cinjũrie kogũrũkaga nĩ ndona nĩ mũramenya rwĩmbo rũu ngoro yakwa ina kĩana maithori Arorore andaingi mahenetio ni ngoma Makahumbuo maitho matingio na mbere Tondu ngoma ndarenda akahie wiki Ngoma roiga meia metwa maendeleo Daria na umara Chietwa maisha maiguru Wishino tunyani Chietwa gutonga na ihenya I think I'm going to remix that song because that was my firstborn. May God remove me under the red light. Yes, if anybody is operating under this red light tonight, Netokuma, then you are red light to the green light. Let me tell you something. Adwasio the mother Kagera de Maha the Kagera told the Moka Maki took here the Totomana College, Macanola de Hoka, here was your Totomana Canida Macanola de Hoka, Adwagi Magadi Kugate that we kill Moishi at the Torone Nimona, Nanegotangadio to Atangadio. I told you no Korama Taoni, but I knew I have a destiny. Can you please draft your destiny? Wad oshoreki choneki gyakuna na banene. Uwe kire okenda gukatwika ke urenda gukatwika ke. Do you want to become a great businessman and women of this country, even an international one? Ni urenda gugaikaragira in those board meetings making decision cia carbon ile muthondekete ndutige gwitigira because right it is just for a while tume itawaine rewitune the red light the traffic lights you know them tume from the red light we go to the green light adwasio mathekagirira na manyururagia na magethie makiuga ndatukire muicire muthenya wa umuthiri ni mathikagiriria kameme-ini na toguthikiriria makanjirorera because Ngai ni hakite program ino maguta agatoma ati you cannot ignore onogeme ignore thini wa family he mundu kuga mare tuhingurire njanjo you cannot ignore why has this happened because there before he diodare hoka I was operating under the red light. Dereda dokotiga kuiganira in the situation that you're in right now. Dokaiganire. Dereda weterere na dereda ohana ta mundu we fara. I don't want you to
to stay comfortable kana kwambaria gutuika distracted. Stay focused. Todo theni itawale ria red, the red light ria hora togoka yellow, and now now we are in the yellow light. Yellow light will usher us into the green light, and we are taking off, my friends. We are taking off. Itawale ya green ria wakana naria kana narere okwira gwate ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire. Itawale ya green ria kana in your life. Itawale ya green ria kana gotire kundu utaguthie, because the favor of God will be upon you. Mundu gwetwo Magilois have been your silent follower. You always encourage me. Ngai amurathime na mweke wega. Thank you. He mundu wandika kioneki giake wa maitha wa nyina wa Eva. Ndirenda wandike kioneki giaku haria aidha haria uguthie wandike kioneki giaku na namba nene. Na no nyende one of us aturutire ria ndiko riu riugaga ati wandike kioneki giaku na namba nene. There is that scripture in Habakkuk ati wandike kioneki giaku na namba nene. I want you to please ndirenda utume ria ndiko riu thaa ici. Ndirenda wandike ria ndiko riu thaa ici. Akoro please check it for us tutumire wandike kioneki giaku na namba nene ta Habakkuk. Ni todo itawa ria green ni gwakana rirakana na riakana ri. If you don't have a plan oguthie kuna ni riakana. To the red light means freedom. Todo itawa ria red ni gwakana ri ogwika atia no nginya wivage. The reason as to why you under the red light ni Ngai arenda wandike riu niguo umenye gugerera njira ya Kariokoi kana gugerera ya Marigiti. Ngai akunengerete ihinda riri. Take it positively. Ihinda riri we thiini wa itawa itune Ngai arenda wandike kioneki giaku. Ngai arenda uvange taturutire ria ndiko riu thiini wa I think it is Habakkuk, I can't remember. Riria riugaga ati andika kioneki giaku na namba nene, because we want to read. George Mungai, how are you? Exactly. Habakkuk chapter 2 verse 2. Ndirenda tumithome oro riu thiini wa Habakkuk chapter 2 verse 2. Usio watu wandikira Ngai amurathime na mweke wega. Kina Mombi, Ataka, Elizabeth Washira, thank you so much. God bless you. Habakkuk chapter 2 verse 2. Tuthome. Nake Mwathani akinjokeria atiriri, tandika uria ngukuguriria, uandike ihengere iguru na ndemwa nene, nigetha uthomeke wega na ihenya. Please make your vision clear. Atwandike thiini wa Habakkuk. Atwandike, write the vision and make it plain upon the tablets, that he may run that redeemeth readeth it. Tondu ne kuhingurira turahingurirwo. The green light is about to come. Ndirenda wandike kioneki giaku. Whatever you want to become, whatever business you want to start, wambiririe kwandika. You know, you have to activate your faith, wandike, because God is not a respecter of persons. He muthuri umwe wanjira kiugo gia bata muno anjira ni hari thimo yake njaru yugaga Ngai ndagaithagia mundu maita meri. What does that mean? Ate Ngai ndagaithagia mundu maita meri. It means opportunity comes once in a lifetime. Na todo opportunity ne guka itawa itune ni rikuhingurirwo ri ugukorwo gika atia wina kioneki. Do you have a vision? Do you have a plan of what you want God to do? Because the grace of God now is about to fall upon your life.
Owekatia, Mudo Weto, Rebecca Duati Aroya, I want to be a landlady. Leu go to a landlady, no Ginawaka Yoba. Leu did the Wabelia was here, Apolia Polotis, Dadio. Then the Wabelia Korea, Meaquaya Bagiatia. Wabelia was only be a mouth. Wabelia would be visit those sites on Facebook. It is what I was saying, sort of plants Yanyoba. Why the Kionaki Yakuna Banane? Because God is not a respecter of persons. Sarafina Derek, you want to stand with the less fortune and orphans and widows. God is not a respecter of persons. I want you to know that. Utiramaka yakoria umete, he talk oro mwana ero mutigeta idea. He talk oro lege wana lero kodo kuruga gwa shanga, kodo kweda gyo shanga. Kudo kona nyuo shanga, lege fafa wanyura girone johi, kana lege mamu wanyura girone shanga, kana lege your siblings, most of them or some of them, man oragone johi na ikuitara menyaka. Today is your day. The red light is going off. Yellow light is here with us. The green light is about to come. Green light yoka no godie to godie. Could you please wandeke kioneke yaku na jirane na banene neto we are taking off. Muro wetoreto anjiro, you want to start your own business. Thank you. God is not a respecter of persons. Mudule oganya ni egedi agosi ya hoka agetenga ni thigari cia kanjo. Agerio mudu ni agakorwo akiruta wira host one of the biggest programs dagiete kirie. No ne todo Ngai ndateagira andu mauthi. Na dakwira ate Ngai ndagaithagia mundu maita meri. Opportunity comes once in a lifetime. Na nikyo ndakwira weharirie because your opportunity is coming. The red light, the green light is coming. May you receive the green light in Jesus' name. The green light is coming your way. Tiga korora mwena na mwena. Don't be distracted. Doga kome arahoka. Doga kome toro arahoka narua. Washonga ni ugukorerero ni muthe washira. Doga kome toro arahoka narua. Washonga ni ugukorerero ni muthe washira. Doga kome toro arahoka narua. Washonga ni ugukorerero ni muthe washira. Doga kome toro arahoka narua. Washonga ni ugukorerero ni muthe washira. Doga kome toro, doga shoge, dokeriguo, because the green light is about to come. Murura tora gaitawa inere ya redi. Itawa itune nere gwakana. Theine wa ritwa ria Jesu Kristo. Paulo na Sila maikio koro matiete kerire gukoma maineire mwathani. Paulo na Sila maikio koro matiete kerire gukoma maineire mwathani nawe. Doga kome toro
arahuka narua wasonga ni ugukorererwo ni mothe wa cira ugakome toro arahuka narua wasonga ni ugukorererwo ni mothe wa cira ndugakome toro ndukanoge ikarawe alert hana ta mundu wihariirie guthie because now the red light is off. The yellow light has come, and after the yellow light, the green light. We are taking off. Masekama, welcome to our Thursday home fellowship. This is a home fellowship. Morogoto Christine Oriawale Hoka. Alright, my vision is to visit USA. Don't visit. Go and become a citizen there. In Jesus' name. May you receive that in Jesus' name. Now, the red light has gone off. Yellow light is here with us. Green light, it is about to come. Na itawali ya green iliakana, my friend, we are unstoppable. Nobody is going to stop you. Nothing is going to stop you. No situation is going to stop you. Ndugakome toro. Ndugakome toro. Andika kioneki giaku na banene, and I want you to start confessing. Confess. Oh, confess what you want to become. Call yourself that which you want to become. Call yourself a landlord. Call yourself a landlady. Call yourself a billionaire. I call myself a billionaire. Manyare, you are a billionaire in the name of Jesus. Manyare, you are a great businessman, nationally and international. Exactly. Start calling yourself that which you want to become. Because God is not a respecter of persons. The reason as to why everything has stopped in your life, it is because you have been operating under the red light. The red light is going off. The yellow light is here with us. So it is just a matter of seconds. Green light yakane. Gayeke kiodo. Wego ikie bere. Gayeke kiodo. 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 Anointing. Fall on me. Anointing. Fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Keodo harurukera. Keondo, keondo, keondo harurukera. Reke gwoko kwangai weke keondo kegarole mutorere wakwa keondo harurukira. Ngai tora murathima na mweke wega. Itawale riria green riro kuhingukira rikurekererie ntondu nirigukurekereria wandike kioneki giaku na namba nene. What do you want to become? Ukwenda Ngai agwikire atia? Ukwenda guthii tondu itawale ya green rikuhinguka? Do you want to waste this moment? Don't waste this moment. Flow with the anointing. Kiundo gioka tengerania nakyo kenyite we gwatire kiundo gikiroka. And I believe next year a time like this
we shall have testimonies. Thank you so much, guys. We have to call it a day. I have to let you sleep. Gaito Aromradima, Hemodona, Lindia Dirango, Tim Keondo, yes. Sorry. Tuetereria kiondo kihaneke na kiondo nigikuhaneka ndenda wikare wihariirie ta mundu etere kiondo gikuhaneka mundu gwetwo Mary Njoki uroiga atwendi ukwenda ati kioneki giaku ni utuike mutumia wa mundu na ucoke wakire mamu wanyu nyumba. May you receive that in Jesus' name. God bless you so much. Ndenda wambirie kwiyita kiundu kiu urenda gugatuika from today henceforth. Na ndukae na githegethege ati kagunyu kiongoro. No. You're the next millionaire. So thank you so much, guys. We shall be meeting here again on Wednesday and Thursday for our home fellowship. Na odorengeda oririkane na kono kurigano na maundu mothe ati God is not a respecter of persons. And another thing, oririkane ati you have been under the red light. The yellow light is coming, and then the green light. Green light ya higoka neko higorirwo. Neko higorirwo ne guthie riu. Green light ya higoka kuria guthie urageragia guthie. Kuria guthie urathia ringi wabici guthie gwetha visa, guthie gwetha passport, guthie gwetha wira, guthie kwambiria business, because the green light has come. Green light need the favor of God. Maundu no makuno mekuhinguka. May the Lord bless you. May He thank you so much. May His face shine upon you. May He go ahead of you as a consuming fire. May He be your rear guard. May He be your strong tower. Receive that green light in Jesus' name. Kaitoro mweka wega na murathime na ni mwagenia. Tutugacemania haha o muthenya wa Wednesday and Thursday. Just call a friend to call a friend. And please do this, you know, share that video. Or share that video as much as you can. Murugo itwa Peter Wangari Oroiga, you want to be best performing CEO. May you receive it in Jesus' name. Nelly Mbogwa, you want to be a millionaire in Jesus' name. May you receive it. So now what I want you to do. Todo horo no agukenia na no wende urathime mundu ungi. Click share. Share it on your wall. Share on your wall. Share that one in Jesus' name. Share that. Niguo mundu ungi oka one arathimwo na ndirakuria ni hakoragwo na shareholding thini wa irathimo cia Ngai. Ungishare nyamu na mundu ungi arathimwo, you will be blessed also. So share this video, share, and thank you guys. Please share, also share this one in Jesus' name. Thank you.